anapanda kwa mlima na amepanga 700 million ya kwenda kupiga ile mlima. Ishera rĩrĩa President William Ruto gĩcigo kia Mount Kenya nĩ akorwo rĩgĩtuthũra gĩcanjama kuona rĩgũkorwo rĩkĩanjĩrĩria on a Fool's Day the 1st of April. Kenyans makĩreact gũkũ nenda-inĩ nĩ ũndũ wa kuona rĩkwanjia on a Fool's Day, ũyũ akandĩka na kuga nĩguo kwanjĩrĩrio na maheni. Na nĩ ũkuona video iria Akenya makorwo magĩka gũkũ nenda-inĩ makĩaria ũhoro wĩgiĩ thabarĩ ĩno ya President Ruto gĩcigo gĩkĩ kia Mount Kenya. Sasa hiyo pesa imepangwa, ukienda kwa hiyo mkutano unapewa kitu. Gachagua amesema watu waende wachukue pesa wakulie kwa shopping center. Roho ndeto cia Moses Kuria nĩ ciatiga andũ makĩrĩ na ciũria nyingĩ mũno, ũgĩtuĩka Moses Kuria ndagũkorwo akĩingĩra icera-inĩ rĩrĩ rĩa Ruto in Mount Kenya tondũ arĩ nja wa bũrũri. Kenyans makĩũrania ciũria ciĩgiĩ kĩrĩa Moses Kuria angĩkorwo onete nĩguo egutane na icera rĩu rĩa Ruto. Icera rĩrĩ rĩgũkorwo rĩgĩtongorio nĩ magavana kuma gĩcigo gĩkĩ kia Mount Kenya. Kenya magĩthiĩ na mbere na kũruta mawoni mao. Mũmbunge Ndindi Nyoro tuĩka we arakorirwo akiuga gũtirĩ na miradi ya Ruto kũ launch kũrĩa kĩharo kuona yothe ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kĩgĩna kĩa mbunge yake. Ground in Mount Kenya ronekana ĩkĩrĩ very hostile na atongoria arĩa maronekanaga magĩthikĩrĩrio ta Moses Kuria makonekana kũregwo biũ, kuona nginyagia Betty Maina mũteti wa kũrĩa Murang'a arakorirwo akĩnengenerwo mũno nĩ Akenya rĩrĩa arakorirwo akĩgeria kũmera ũhoro wĩgiĩ icera rĩrĩ rĩa Ruto gũkũ Mount Kenya. Governors a Mount Kenya nĩo matanyĩtwo gũkorwo makĩhe President William Ruto welcome, no gũgatuĩka aingĩ ao maronekana makĩrĩ na heho. No nĩguo Akenya mathiĩte na mbere kũreact gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria magĩeterera kuona kĩrĩa gĩkumana na icera rĩrĩ rĩa Ruto gũkũ Mount Kenya. Nĩngwenda gũthikĩrĩria mawoni maku. Hii mutigani. Hey Google, which tree is this? Is it important so that president can launch it? Guys, sasa president afugua nini? Guys, hata hizi fugua hii haina kifuniko. Ana launch nini? Mr. President ongeza wiki nyingine moja. Guys, Mr. President sasa utakuja kufugua nini? Ama nifugue mdomo? Ai. Oh! Shimo. Anaweza fugua hii shimo? Alafu tuifuge na serikali. Ai.